kuya ni andu makimwitaga Bazu no tuguthio na mbere na maundu macio megi horo woteti tondu ririkana kahinda goteti no gagikinyite no muno rigore torore umuthi maundu megi horo wa thogora wa muturire urite na mbere na kwambatira na tukurania thogora wa maandamano maturari namo makujitie na njira hana atia no turania hihi no rahotire ni njira ri kwingi tungeta kuranagia maundu mara tureciria kana kuonania turenda atia tondu ndegwa gukituika mucemanio ureretirwo muthenya wa ira gatagati ga thirikari na maabitha a ukui ara meru hongeni rwa ukui sector ya ukui mwananchi wa kawaida uri kuaga murigo na kuongererwo thogora ndarari handu hau kuria Murang'a ni kurari na ngucanio cironekire utuku wa gukia ira na iyo no muthi rucini niki kirari akingi Murang'a no ndacaria mundu muteti kuma muno cio wa Murang'a etagwo Catherine Wanjiku na ndugima mwima Masako ni gutwira hi niki kirari akingi Murang'a ni gukoretwo na kaundu karathi gakiyumiragia kegi horo wa Murang'a gwakoragwo na maandamano na ni maguthukangia indo cia andu nduka cia andu igatuo andu magetio besha niki kirari akingi icio ni tugotukereria muthenya wa muthi kona kiuri na kana woni ndumira na baito SMS ni 2248 na andu a YouTube ona wikoro na kiuri ndumira ni ndiamenya ti hau live Mama Sako ko hana tia ni kwega muno bwana Githiji yes kuria gwitu Murang'a no njuge ni kwega tondu ndakihota kuma kuo ndakinya mucio wa Nairobi niguo na wa mbere bwana Githiji ona itana ugondo kuria gwitu Murang'a town ni turigitwo ni kieha kinene muno ni turatigirwo ni muthuri twendete muno kana turendete muno witagwo Kuria wa City Radio na ni njue Murang'a town yothe the business community andu twaruma na kuria mukuyu horo cio ni hutĩtie andu aingi muno Mr. Kuria muthuri ucio tuthomaga nake kanitha kuria cathedral ni gwiraga ni kuo ndungataga na no ndigikoragwo ndi member wa PCC kanitha ucio na arari mushirika wito wa goro muno ni kanitha-ini arari my neighbor kogwo every Sunday ni turaikaranagia hamwe nake na ni gikuo gitwikirite kiha muno tondu ahutirio ni ngari akiinuka in fact akinyite gwake agithi gukira barabara ngari igituika kiurira motorbike kimuhutia tutireciregia ni undu ngiratumiria huruke na uhoro cio ni ugituringite muno ni arahurukire tweruo ni aragiria ga complication kuria Murang'a thibitari ya ICU na kogwo ni ngwenda kuruta condolences ciakwa kuri family iyo the Cathedral Fraternity Mukuyu Fellowship na the entire business community ya Murang'a ndu wa gutugo ni muthuri ucio turendete muno na ari angi othe magitigitwo ni endu wao kuria kihunyu gatanga kuria gikomora he mwana kio tutigite witagwo Bedan na ari angi ngiu no na rite kumenya ngai witu akimahethayo no wega agamoigira horo sorry na ndiko gutinia agamoigira oteti-ini ri mundu ni akoragwo atuikaga part and parcel ya mwananchi ginya mathina maria aragerera ginya individually tondu gwa ginya kiririkana andu aria mahutitio ni andu wao no ginya umenya tondu andu acio ni matwiraga especially angikorwo magwitani uthiaga kanyitanira nao ni makwiraga na ni ukiwe gikugitiugaga ati ni njukite na niwe hindi ciothe ni giukaga na budget ogwo gikorwo kuhiriirie andu hindi ciothe andu ni makwiraga na ni particular etani Mama Sako ona ti riu andu akuria gwitu ni moyo gutire thina ungimanyita particularly kuria Murang'a town kana mundu wothe unjui majitenjage kumateithiriria ogwo uhoro cio kiri kuo na ni uhoro gitukuite muno no wega tondu ndigiukire bwana Githiji ingia ukinyia ngeithi cia andu akuria gugwitwo Kariara muthe ngwiritwo wakinyo heana cia Gatura ogwo kuria Gatura boda kuria haria Kariara boda ngeithi cianyu ni ndacikinyia mutumia wetagwo wa Serero muhuru wa biashara Gatura munene muno ni ekunjirite ndoka ngugeithie na kuria Kigumo kinyona haria Karinga mwana kio gwitwo Stanu ngeithi ciaku ni wakigwa ni ndacikinyia mwina director gwitwo Muiruru wa haria Kangari ngwiciria haro cia ngeithi ni ndanina thengi tareke twambe tuyuria atiriri kuma haria Makuyu haria heto Mukuyu haria Jamburi nginya haria Murang'a town haria Kanyamo karia gakorogo gathondeketwo kahana tari keki karanda about kauri niki kiraria kingi itura riu wa mbere reke njugi atiriri bwana Githiji Murang'a ni tumakite muno tondu ni Murang'a tondu nikuo ndoire matuku maria kwa maingi muno makuma ndagimara na ndakigia wira nie tutiitwo na maandamano Murang'a na especially maandamano ma destruction horo wa property guthukio no riria twiriga maandamano ma Gen Zs Murang'a ni gwathukire muno nduka ni ciatuwangirwo ni ukuririkana hakeno Taru County Supermarket ni yahurirwo muno hau na mahiga na makigeria guthukangia ginyagio na Murang'a town na riu ngi maandamano marari kuo ma transport naguo ningi Murang'a muthenya oro wa mbere iyo na ira Murang'a ukoretwo gwikoru muno
kurari na total lockdown no kuhinga andu mahingire mabiashara mao ni tondu ni kwari na nyanake ciokire na ni tuyaine muno Murang'a titi town nene uguo ni tuyaine muno amwe tukurire ku koguo na kiare ona aria me nduthini aria mari bebe-ini ona aria matari wira ni tuyaine tondu it's a small village ti town nene no ni tuona ta kuroka ageni aria maroka barehetwo nyanake ng'eni cia guka guthukangia property he mundu tarenda ku buy that story arori atiriri muraiga ni andu ageni kanyu mutebangite kuona andu atiago kuna muka maingata na mugitire indo cianyu riu wa mbere reke ngwire atiriri bwana Njoroge mugomo turari naguo ri urari mugomo very unique tondu urari mugomo wa maguta urari wa transport urari wa fuel uguo tutingira expectire ati no gukorwo na mundu ugukorwa na maruru ekumerekereria biashara-ini cia andu no ria gwathire tondu ni ndi muikari wa kuuri andu ni mambite makahingura biashara oro kawaida tondu tweciragia andu Murang'a ni ukugwa andu ingere moka Murang'a town ri ni kuri andu akuu maimite estate iria ciri kuu na no magiukaga town koguo biashara cia kiri hingurio oro kama kawaida tondu ria tweciritie no ati gutigukorwo na transport uguo hi mundu roima kunene no aremwo guka gukinya Murang'a town no akuu aria maguraga kuu ro muthenya ni twecirigia biashara igukorwo igithie na mbere o kawaida oguo andu a Murang'a ri tondu ni njui community the business community ya Murang'a ni merega ona okwu guti kundu andu matarefanga ru makauga ru mututigwitikira guka guthukirio biashara citu no this time round tondu tutieciragia no kugia andu megukorwo na meciria maguka ku attack biashara cia andu matiakorirwo mebanga in fact gwokire kiundu na hina igwa na gwatindete gwikwega mande turari horo wa mande riu turari horo wa mande andu ni twahingurite biashara wega na gukambiririo ro kawaida transport no weta itakionekaga oro rimwe nyana kiingira town na ikiambiriria gutharikira matuka mao ciokire atia ciagereire kuna kuringana nyu muramenya ciokire atia riu nyana icio rotona hindio ya demonstrations icio cia finance bill 2024 nyana icio citwika he kirurumo kionekire kiumite na mwena wa thibitari na kirurumo kiu kiarekire he confusion tondu mwena wa thibitari ni kwe tukoragwo na KMTC kiahanie ta giatukanio na githaa kiarutwo kumira cukuru no ruo ria watumire tuone nyana ici ni ng'eni ni tondu ono tuko bio na arutwo acio oko ni arutwo ka EMTC ri aria meragwo rimwe ati no ukorwo ni arutwo Murang'a kwina colleges ciekuo nene kwina Murang'a University ukire na iyo medical training center kwina college haria kianda maragi yetagwo Kiharu Technical andu maugaga meciritie ni arutwo acio mokite ku demonstrate tondu kundu kwingi ni tuonaga arutwo magiuka no ruo undu uria bane na nyana keici ni ati ona gwatuka ona thaa 10 cia utuku moruraga oro ku Murang'a town uko na andu megikundi tondu hi ngari ri marehire ri itire iramagira tondu tuko gikinya andu ni mahingire biashara gutiri andu me town ungi expect mundu umete around Murang'a town akiinuke kwao tondu ona nduka iria mangikoma ikienda gukiia ni ikihingirwo no ru nyana keici ironeka iratigwo ro ku ikiurura ona siraria ruthiomi ruriku riu ukuigwa makiaria githweri ni tani tondu ndiracemanirie na waira gwatuka kwa horera Murang'a gwenda gugwa itanathia gwenda gugikwira ni turagire na total lockdown na nduka iratuagwo ni gwenda gukiga pole sana kuri murata wakwa Magunadu ucio ni murata wakwa Muno Simon Wachira na pole sana na ndio kiria mamuragia that's a question na gwenda kuria together nikimuragia Simon is not a politician timuteti ndo ona ndungimwona kundu kuranirirwo riu na wira wake uria mungiona akirutaga ni wa gugiteithia ikaria ku aria mahinyirikite uguo ni tukumira pole sana ni turiguira na ni marendaga gutuona kuria mathe supermarket no fortunately kuma tina koromatwo borithi ni ire ikurukire in fact Murang'a na borithi tirambite kumira tondu kurari very peaceful no ngari tarathiaga barabara ndigwa kinya haria Equity Bank ona kuno marageretie guthie gutua na ni very unfortunate tondu na ni turerirwo ni marugamiria ambulance ya thibitari na ekirwo ti arwaru ekuwite na andu aria mari thiini no ni mahurirwo muno na marutururirwo thiini wa ambulance uguo ni tukuga ni tukona ni kwina andu maroka tondu ithu turona tari ageni ona ni aria ndirakorire haria mukuyira tondu ndokire ona ni ndirarugamio gwatuika ni kwa horera ri turakiona ngari cia kiambiria gukiumira ni toro mekirite ta borithi ni makaiga mahiga ndungirahetukirio utarutite kindu uguo urarugamagio na hindi yo ni ira ugutukitwo na mugomo ni wa githira nikio ndirakwira ni andu mari na nia acio na matirumitirite ni undu wa transport ona ri andu a transport marathire maraiguithania na kuratuka mugomo ni wa thira anake acio matinehera barabara ona riu kiroko ngiuka hau mukuyu aria magerera ho hari ona tairi nginya riu iratoga ndogo Murang'a kuma haria hegwitwo Jambo ona andu aria marathie Murang'a ni gwenda gukwira we mugeni wa kinya gwimenyerete tondu kwina
maiga maingi muno farafara between haria Jambo na nginya kwambata kuingira Murang'a town manene muno mangiguithia ngari riu ndireuria atiriri thogoro wa maandamano maya ri we urawona atia no ndikugwa wita mutongoria wita mundu racaria gitirwa kia utongoria maandamano ni marateithia kweli are they solving any problem wambere reke tuge bwana Njoroge matimo maandamano ma mbere tondu twanakorwo na maandamano thiini wa Kenya na twanakorwo namo rimwe magatuteithia tariu na hindi ya finance bill ri ni tugukiona maandamano maria mokire ni matumire thirikari ya retreat kane icoke thutha kidogo ni undu wa finance bill ne kiambe kirugamio no riu nie kiria kinduraga muno makiria na koguo ndarikia gwika mathabu ndagika ya mwisho ngona tari oro hathara muno makiria kwanja ni undu wa ciana gute mioyo ni ukurikana hindi ya finance bill mundu gwitwo Njoroge ni twateire mioyo twiragwo makiria maigana rimwe thiini wa Kenya na undu ria tuigwa tukirwo ni ati ni mekurihwo na hindi ciothe nie njugaga gutire kindu ungihota kuriha mundu nakio Njoroge mwana waku kana mwana waku ingirwa ati mwana wakwa njirwa ati nie kuragwo kana kwe njurio ngurihwo nakiri gutire kindu kingiriha muoyo na koguo na rita riri nie hathara ria ndiratara nethe muno makiria ona tie indo tandu gukua ni rigwa ni turerura ni turatangathirwo ira ati ni kundu turorirwo ni mioyo more than 10 ya andu anini na nginyagia atumia tau ni turerirwo haria hetagwo Marurui hari mutumia urarathirwo rithathi ya githuri na mutumia ucio arathiete nduka-ini tondu guti mundu ureciragia ati mugomo no ukorwo na maundu megugithie to that level uguo ni nguga wa mbere twina hathara nene muno makiria ya kurwo ni mioyo out of mugomo ucio wa ira na migomo iri ingi yothe undu uri ungi ingenda gukigweta mugomo turari naguo Njoroge nita muteti uguo ajuria nie ni ndirakenete muno na kona twagia na solution ya mathina maitu thiini wa Kenya kana kuria turenda kuinyiriria thirikari itige gututwarithia na njiriria turenda tondu the transport sector ni roete mukondo mwega muno wa kurugamia thirikari na bururi wothe ukainaina na koguo ni ona haria ndireiraga aya anga nio meguteithia bururi tondu mangiuga wona twaiguirwo aria turenda maguta magwe thirikari ingiratindikirwo nginya igwe na nie ndina mane mangiraiguire horo undu ngiathie thiku ithatu mateiguite ni urari na very bad image and of course the impact in terms of our economy no ndrougaga aya no megutucenjeria mauga rucio gutire ngari gathie barabara okorwo shade kuruta wira ni turetikitie ndi gukwagira mauga gutire ngari gathie okorwo capitation ndi gukinya macukuru-ini ni turetikitie uguo niguo guguthie mauga gutire ngari gathie bara okorwo wicio uri ori thiini wa thirikari nduguthira ni mangira tuteithirie but unfortunately ni ndirona ta turateithikire bwana Njoroge tondu wa mbere ona kiria kiragitumite tukigome gitina kioneka ungitara ati oria maregete muthenya wa mbere menya Njoroge andu a Kenya ni makenire muno ni undu wa muthuri uyu tureta with all due respect atukenetie muno turonete ni tuona gitungati kingi hau ni uria athukire na akiuga tutinaiguithania opio Wandanja ageretie kuga ati ni twiguithania no niguo guguthie tukiona acomokoro na kuu na maruru maingi muno na akiuga tutinaiguithania tutikwa uhoro wa ciringi 10 tondu itiguteithia no riu ningi tugietereire turona ningi ubuthu korona kuu aragiuka ningi acenjetie sura muno na gikeno kingi muno mundu ari very bitter muthenya wa mbere akiuga ni twiguithania ciringi 10 uguo niguo gukwamba guikara kinya tweterere munene wa bururi agiuka people are very disappointed andu ni maigwa mari very disappointed tondu ni tureciritie matatu sector ni megugituteithia ugicoka thikiririe Njoroge ri kiria giatumaga andu amatuteterere maraugaga ni maraigwa ruo muno kuongerera muthii fair ni undu wa maguta kuongererwo riu muthinde handu aragiteithikire ona makirikithia ni maraturie tutigecirie ciringi 10 maiguithania ati mambe marugamire hau ire no ndu egucenjie thiini wa thogoro ria marenda kuongerera thiini wa matatu uguo oko tureretwo transport tukuongererwo 50% Njoroge uguo noguo mureia wa Wanjiku wa Kenya no gwatigwo no tukuongererwo fare tondu maraugire oroci wa kuithia maguta na ciringi 10 ndungigiteithia haria hangi hakuga mugomo wa turehera hathara ni ukuona petro ya guithio na maguta matawa mongererwo maguta matawa ru ni ona maruma ciringi 198 na nie mane ndeigwa kihamuno na ngaiguira Wanjiku wa Kenya atha tondu ungirora andu aria matigirwo kuthira maguta matawa Njoroge ni mundu ria muhinyiriruku muno ni ura haria the few ni ura wa haria the few mama bogoria wa haria the few na ungirora petro-ini cianyu Njoroge umuthi ungithiire ona muno ndumenyaga haria maguta mendagirio tondu andu ingi ni mehereirio horo wake horo wa kuthira maguta matawa kana maguta ma kuruga maguta matawa kana
maguta nima gukiruga tondu rimo tukihuthagira na stove andu marahuthira maguta na ndirageragia kuona ukona itangiria maguta ritari mundu muthenya mugima na ni kuonania andu angere no ngithire kuona mundu ragura gas ni kuona mundu ragura gas maita maingi no rirora andu aria maguraga maguta matawa mokaga hwaini kuma thaa 10:11 tondu ani mundu otindaga kibarua muthenya akarihwo magana matatu akagera hau akagura tuguta twa ciringi 50 agayanie magana matatu mariona agura tuguta twatawa agura kamutu kanini agura karia kangi kanini athione irio cia muthenya ucio ninge rucio ninge arokere guthinika riu mundu atwikite niwe wongererwo maguta mahaicio njorogeri ni ukwana ni mabururi tutie na tha na mundu ria wi hari athi ni hecuri irorio muno cia makiria gapatika ka Murang'a tondu kurati kari Murang'a ri ni aruga njano urocio wa ati kwina andu mangiuma na kuuja moke mafuje nduka mafuje indo cianyu mafuje mathukie thoko cianyu na nyumukirite oguo mabitha borithi marauga atia ciuria nditu muno mo irorio ikoria atiriri gapatika gaku mahu haria jambo nginya haria Murang'a ri kari kikena kio andu acio no makorwo kwa no akwanyu himu gakorwo ni gwitio maretwa tia kwanyu no tondu rero atirite thikiria githiji ira madam atiriri aikorwo andu aya maimite nja ri maragite gwibanga niki tondu maraigire nio mokire no mokite nginya the other time nyanake icio ciothe gutire wakuma na nja ni anake ao gukora nigo ndigo marauga riu wa mbere ucio rauga ni anake ituri koni athathaura ni angia kwira ni anake maumite Murang'a na ni taru kwari horo wa Murang'a tondu ni ndi waku na ni kuendereirwo Njoroge na ndenda gukwira taru ni oria kiuria oria turagite kwibanga ni undu waki na ndambiriria na kuga atiriri mugomo uyu urari mugomo wa maguta na koguo ithu tutingireciria andu a Murang'a te hari mundu ungiuka ena itanya ria gukaria kuiya kana guthukia biashara na ndacoka ndakwira Murang'a kwambiririe very peacefully andu mahingurie nduka wega na ni marendagia ona supermarket ciothe gutire handu orona hamwe Murang'a kurahingitwo ni tondu riri tutiratanyite no gukorwo kwina nyana igukorwo igitumwo korwo ni turoiri tungirefangite muno kiuria kingi borithi amukuyu ri no akimuranga tauni no wa Murang'a tauni mukuyu atiri gaginya gabothita ga borithi hatiri nona ni harabatara tondu ni harona ni kubatara kugena na police post hau tondu no wona in fact maringira in fact maroka maketerwire ndugo marahingite mukuyu kuma mukuyu tanaingira tauni magacoka ningi mwena urio ungi wa Murang'a ugithiru umire ni gethorore na Saganari ya akafuta na kio kiiria kiu uguo nakio ni kiari no kora muingi muno in fact kuria makavira ona kuria ni mahetukire ku kindu giothe kiari njangu ku yari nja kiugo ici ithijagwo mpikawa-ini ciothe magithie nacio ni iria nginya cia cinagwo uguo ni kuona kiwaganu kiu ni kirarikiririe muno tauni ya Murang'a mwena wa kienda na borithi ni igeretie ni wega kuga uguo ona tairo na tukirugamio hau mukuyu borithi ni irari nyingi muno na ni irageririe kuhurana nao na gucoka dina makora. Let me ask you tondu no wega tuyurie na ni ndarora githomo giaku ri mundu ina githomo kiria ndireciria giaku ri na uteti uria uiri no mwaka gukorwo kwina mundu kugunika na either politically maundu marekika Murang'a. What do you think is the hidden meaning hidden agenda ya kurehe goons kana gukorwo kwina undu Murang'a? Wa mbere horo cio ni tugeretie kwiyuria niki kingitumo urehe mikora ithukangi indo cia andu na makiria gwithukangi indo cia andu aria mateithagiriria o andu acio meku a Murang'a aria hinyiririku na nikio ndakwira andu aya ti agwitu na ndakwira ithu ni tuwaine tondu Murang'a ti tauni nene oko ni ta kukwa wacirari ni mundu teithagiriria andu muno aria ahinyiririku niwe maheaga irio uguo ni ukuona ni hinya muno o mundu uria urakihiria twike no we guka ningi gukuhurira biashara yaku but twageria gwika mathabu ni turatwika convinced andu aria me thirikari-ini na ngwenda kuga uguo tondu ni nyendaga kwaria horo wa ma ni marenda kurehe kaundu kandu maturwo nigetha matige gu support demonstrations kana andu matige gu support andu aria maraka kuonania thirikari terahitia tondu andu aria demonstrations ici irari ku cia maguta na mabiashara kuhingwo na kinya transport sector ni andu marakarite ni uria thirikari etwarithitie mu Kenya as far as oro wa maguta is concerned uguo nigetha raia yende kuonio ona ti thirikari iramuhitiria mwagirirwo tukageria kweherio from the substance uhoro uria muritu twehererio guo tureherwo horo wa mikora nigetha andu mutige kuona uria thirikari iramuhitiria mwambirie riu kuona uria mikora iroka kumuthukiria biashara riria mwagia no ndu wa kuhurana na kuonania thirikari ni muhitiirie kora mundu anjira atiriri ati andu acio mararugamia mundu makamwira aige one term
Rwiga ningĩ complicate ũrĩa explanation. Ndiyo no ũrerirwo uge one time tondũ niĩ tani nĩ ndarũgamirio na niĩ ndarũgamio ũreragwo rĩ heto gatoro ũretagio rĩu we waheana kĩrĩa ũrendwo ũkahingũrĩrwo ũkahetũka. In fact harĩ mũtungatĩri ũrahunjirie handũ ira harahe na mathiko manene mũno harĩa Maragwa ma mwana mũthuri ũgwĩtwo Jimmy Maina na nĩ pole kũrĩ family ĩyo andũ angĩ matinahota gũthiĩ mathiko macio nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩu kĩa barabara no andũ no maragĩthire. Mũtungatĩri ũrĩa ũrahunjirie kũu rĩ aikaraga Thika etagwo Dr. Mũrĩmu wa harĩa rũragwo ACK Maragwa town na aratwĩraga arokire arerwo arute no tondũ ndararĩ na kaciarera acio matirĩ ona matirarĩ na kĩrĩa arerwo aiga ndena kĩndũ arerwo tuma kwa simu haija arake namba ya thimũ aragĩtũma no nake athiathia na hau aracoka araciriva aiya mũtungatĩri wake ũguo nĩ aracirivacire aratwĩra kĩrĩa gĩothe araheania na athiathia hangĩ ningĩ ararũgamio arerwo rehe aramwĩra rĩu niĩ ndikĩrĩ kanyamũ arerwo tuma kwa namba aratũma ningĩ arathi ararivas aratwĩra rĩu andũ acio ndangĩramaheire mbeca tondũ mbeca icio ti ciao ũguo andũ aya nĩ maretagia toro nĩgetha ũhetũke nĩ mathũkũma mũno thikũ icio igĩrĩ. Haya rĩu tondũ wĩ maitũ mũtongoria rĩu ũmenye wĩ mũtongoria no tũcarie njĩra ĩngĩ njega ya kuonania tondũ demonstration nĩ njega na cigĩkorwo ciĩna thayũ no rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroneka rĩ ndonona tacio wa njĩra hii marenda gũkinyĩra ũndũ mĩrũrũngano andũ marege gũcapotaga mĩrũrũngano rĩ hatirĩ njĩra ĩngĩ mũngĩonania tarĩ we wa United Alternative Government kana DCP nĩ mũthamaga na kĩama kĩa DCP sawa nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ mũngĩonania marakara manyu na mũkinyanĩrie rĩu wa mbere ũrĩa ingĩenda kuga rĩ demonstrations nĩ ikoragwo ku ona mabũrũri marĩa mangĩ mothe rĩrĩa kwĩna thĩna rĩ andũ nĩ metagia na haki yao through demonstrations na ikĩrĩ nĩ njĩtĩkĩrie nginya thĩinĩ wa katiba rĩu thĩna ũrĩa tuonaguo nĩ atĩ thĩinĩ wa Kenya demonstrations citũ ciothe cia kũrĩ nĩ ũrona nĩ irekĩrwo mĩkora ona 2024 iria ciarĩ cia Gen Zs iria ciambĩrĩirie cirĩ very peaceful ciacokire igĩũka igĩkĩrwo mĩkora nĩgetha ĩthũkie nĩgetha Wanjikũ rĩ ambĩrĩrie rĩu kũra atige kuona kuhĩtĩrio nĩ thirikari ambĩrĩrie rĩu kuona kuhĩtĩrio nĩ mĩkora rĩu mĩkora ĩno ĩra introduce nĩgetha yujuge nĩgetha andũ mambĩrĩrie gũkĩhũrana o enyewe kana tũkiuge arĩa mara demonstrate magĩtia haki yao rĩ matige nĩgetha thirikari nayo ĩkĩgĩe na kahinda rĩu ga gũkĩgangara na kũruta wĩra ĩtegũthĩnio nĩ ũrĩa ingĩenda kuga na nĩ wona andũ nĩ makoretwo makiuga thirikari ĩno ndĩrĩ ũndũ ũngĩ understandaga tiga demonstrations na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ rĩu ningĩ mathiĩte maka introduce mĩkora ĩyo nĩgetha andũ menderio guoya. Demonstrations Njoroge nĩ njega na no twende ithuĩ andũ mathiĩ na mbere na gwĩtia haki yao harĩa tũraigua tũkĩhinyĩrĩrio ũrĩa tũngĩhoya na ingĩ ingĩenda kwarĩria anake aitũ tondũ andũ arĩa maramahũthĩra no megũthiĩ na mbere na kũmahũthĩra ateti makĩmarihaga nĩgetha mathũkangie indo ciao anake aitũ ndĩmarĩrie ndĩmere atĩrĩrĩ matige gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo gũthũkia indo ciene tondũ by the end of the day mwanake ũcio we ũratũmirwo nĩ mũteti nĩgetha ũthiĩ ũthũkangie indo cia mũndũ rĩrĩa kwĩna demonstrations kana rĩrĩa andũ marageria kũnegena nĩ ũndũ wa gũkorwo mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩno ũmenye mamu wanyu ũrĩa ũtigire harĩa mũciĩ nowe ũracoka akahinyĩrĩrio nĩ thirikari ĩno we tondũ ndũgĩtindaga nyũmba nawe no umagaraga rĩ no ũrĩrĩha goro tigiti ũgĩthiĩ kũrĩa wendaga gũthiĩ gũtinda kana kĩbarũa-inĩ no ũrĩgĩa thĩna tondũ mũtũrĩre wagĩa goro ũguo ũgũthiĩ ũkore ona harĩa nawe wandĩkagwo onokorwo nĩ kawoci rĩ mũndũ ũcio nĩ arĩremwo gũkũrehera ngari yake ũmũthambĩrie tondũ ũrĩa tũthiĩte mũtũrĩre ũthiĩte ũritũhĩte harĩ ingĩkorwo na kawĩra gakwa ta kau ngũnyite ngĩkwandĩke nĩgetha wone kanyamũ ga gũkĩhe ciana ciaku kana ũboco waku o mũthenya biacara icio nĩcio mũrathũkia nĩcio icio hinyĩrĩirio nĩ thirikari ikaremwo nginya nĩ gũkorwo ikĩmũteithia ũguo ningĩhoya anake aitũ mũtige kũhũthĩrwo nĩ ateti rekei thirikari ĩno tũmĩtindĩke ũrĩa tũkũhota ta Wanjikũ hamwe na inyuĩ tũmĩtindĩke ĩgũithie mũtũrĩre tondũ wona mwathũkangia indo cia ndũgũ mũrathũkangirie ira rĩ maguta matinagwo nĩ tũrona iyo ya kũrathire tũrona ta andũ arĩa mararĩ harĩa atĩ nĩo maratwarĩrĩria mũico wa ũhoro tũrona ta marathire marakoma gĩtanda kĩmwe na thirikari ũguo we watigwo wathũkia kwanyu watigwo wathũkĩria mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithirie na kebarũa onokorwo nĩ haki akwandĩke mamu wanyu kana your sister kana your brother ona we mwenyewe ũrĩa ũngĩteithĩkire na thirikari ĩno kũhinyĩrĩrio ĩtige gũtũhinyĩrĩria economically nĩgetha andũ magĩe mawĩra rĩu wakĩmenyita oro mbaru gũthiĩ na mbere na gũkũhinyĩrĩria ũguo anake aitũ niĩ ngũmwĩra Ngai aromũteithia na mũhingũre maitho nĩgetha muone the right way ya gũtindĩka tũteithie gũtindĩka thirikari ĩno nĩgetha ĩtige kũhinyĩrĩria Wanjikũ wa kawaida nĩguo Njoroge guo nĩngĩenda kuga tondũ hekĩria kĩrorio kĩngĩ no ko tũratetera anake ana nĩ aitũ no ko kũmatetera tũramatetera nĩ aitũ
no tutirenda kumera ma ati nio maratunyamaria we could be also be nikuria turarera nyoka igacoka ningi guturia riu ri nyokeria turerete ni maciana ici no citu tondu anake ucio ni dramonie na ni anake anina ni anake itu no toria wakwa we nyumba riu ni tondu wa bururi uria urituhite oko ni anake ucio aingi ni athomu ona ni urigwa magikwira no the life has become very difficult, we can't stay like this. Ukigwa ni akwaria githungu agakwira leta kitu mama, bring something small na githungu ukigwa ni kia mwanake muthomu no ni tondu wa ria thirikari ino irituhitie muturire mawira ni magire oko ni mabiashara andu maiga gutire biashara irahota guthie na mbere tondu andu ona mbeca cia gukigura indo icio na turakiendia mabiashara-ini gutire uguo ciana ici ni citu njoroge no kire kimatindikite au ni desperation ya muturire ukona mwana ucio arauga onoko muteti oni ukimuhuthira amuhe 200 ni ona gia kuria kiria kingi githukitie ciana citu muno ni horo wa kurekererio dawa cia kurevia na njohi tondu aingi aria marari hau in fact aria ni ndironire gutire mundu ngero ni ukona we dia jenzi ni tuonaga ni urona ni andu maroneka oko ni andu atheru ni maroneka me demonstration nini ira andu aria ni ndiracemania nao ni ukona ni andu mari under the influence of something oko ni njohi kana indo njuru cia gukihuthira na njohi ino ningi ukirora ni ukona Mount Kenya ni cokereirio kuo muno na kuria gwitu Murang'a ni nyingi muno uguo kona kwina desperation ya muturire ciana citu ni iranyua njohi si cheap tondu ni nyingi muno na uhuthiri wa indo itakiri njega ugakiona ni umuri uratuma ciana cituike very desperate na koguo mutetioka wona wa mere ni kumaheka nyamuka ni mathukangi indo cia andu umenya mundu uramuhe mbeca na ugacoka wahe mundu mbeca mundu tari in the normal status mundu ni muriu koguo na atua guka ndaramaka nikie kuguthathukite ni uko imagine makienda guthii gutua bengi na bengi kuri na borithi ndio kuona ni gwati munene muno uguo ni ngiuga ciana citu ni tuguikara tukimwaragiria muno makiria our Gen Zs mutige gwitikira kuhuthirwo mathaa makwa ni mathia ko tutigukiria hau reke ngitikire ni gugwitarite tamukane mathaa mathira parting shot parting shot karigenda kuheana kandagika emweri no gukiuga mugomo ucio ni wagitutwara hathara nene muno tondu na tuteithia na ndirageragia gwika mathabu ngona mweri uyu we wika twate thiku ta 12 tondu ni ukuona ni twate ribade yakiri ya first May strike ya thiku icio igiri twina thiguku ya ithiramu twetereire twina Madaraka Day twina Sunday ta 4 twina muthenya wa Saturday uri rutagwo wira nuthu ungitukanira matuku macio mothe twate thiku 12 no ngitara tandu ra mandikanite ni kuonania ati ni twate utonga munene muno wa nginya aruti a wira aitu na mathaa thiini wa mweri ucio nikio turuga ni tungirakenire muno ko mugomo ucio ni watuteithia ugithioro na mbere nginya thirikari ino ikigwe gwithia maguta riu tuga magieterire president oke tutiramenya ni ati ucio wa mwanya guka gwika atangiuga ari urona kuthogora wa maguta uria wagirwo ni gugikurukio tondu akiri na hinya wa kuga uguo njoroge ni gucokia ngatho muno mathaa macio ni mathire na ihenya muno no wega ndingikitiri hitakirite muikari wa Murang'a Mama Sacco oro ringi ni ndira kuhoya muikari wa Murang'a ngimwiraga ndiega kumucokeria ngatho 2017 mukuririkana ni ndironagia wira wa kumutungata ta mwitu wa county na no njukite oro ringi ngimuhoya wira wa guka kumutungata ta mwitu wa county 2027 na ni ndiramwira kura icio nini muno citeiganie tondu ni mwahete kura nyingi muno makiria ma 70 ndiagaga kuga uguo Ngai atuteithie 2027 thini wa kama kia DCP no turera andu a Murang'a mathina ma mburo na tukigerera andu itu no tweteithirie ni nduga wanjiku tutigitwo mwena witu na ngaitu angikoo ni andu amatatu maratwikiria uguo ithuĩ rĩu no twĩyũmĩrĩirie wĩige kura yaku wega nigetha 2027 twikire atongoria te kwagia thina toyo ni turigiaga na andu mangĩtũrũĩrĩra andu matangĩtwendia na andu matangĩendia bũrũri na no tũteithĩkire na guthura atongoria ega mena wendo wa bũrũri mena wendo wa guka kumutungata na mutongoria ũngĩthie bunge agutetere hamwe na atongoria arĩa angĩ ega meguthurwo kuma matũra ngũrani ngiririkania andu a Murang'a muririkana Mama Sacco na ni ndirenda guthie ngimwiraga gite kia maitu wa account mutige gukihuthia ndirona andu ta maragikueta gite gitari na hinya mumenye ni mubungi urathura uguo mundu uri uroka gugwitia kure urora character ya mutongoria ugeretio na maundu mangi na uri kurugamagirira ta your member of parliament in terms of the county woman rep. Thank you very much ndikogera kino tondu mathaa makwa ni mathira thank you muno ni ndu wawe watwarana ithuĩ hĩndĩ tuma na Mama Sacco kuma kure mwana wa Murang'a tukirora nginya thogora wa maandamano maria turari namo ni maundu mani meguthi na mbere na kwarĩrĩrio nigetha tuthi na mbere na kucaria na ku dissect niki kiaria kingi hĩndĩ kurari na maandamano yo cokire wira muthenya umuthi rori magukumia na Ngai wa muoyo kurathime ni twina muthenya ucio dia tabarira oino wendete ya inoro ciikire kiracokere tabarira ya kimuri. Thank you.